Ikoretwo iri miaka mingi ya minyamariko o hamwe na mitangiko kuri aikari ya kaunti cia Laikipia na Meru. Minyamariko ino yumanite na hathara nene iria aikari aya makoretwo magitungio ni nyamu cia githaka iria ikoretwo ikimatharikira nginyanagia micini yao. Baba oragirwo ni njogu twamwaga utuku ni riarirwo ni hiti kiriro gitu kwi thirikari ri ni maturihe ndingiretaraga grupu ya andu aria tongu ugacoka kwikora rucini wipua ni undu wa nyamu cia githaka. Reke andu moke mehererio njogu cihingiro thirikari ni kitari nakio ni macina ri ire ku thirikari itari nacio. It's not fair na tiwega na tutiri yake. Kumenya wega kiria kiraria kingi tukoha thabari imwe kwemwe nginyanagia itura-ini ria Gathoni kaunti-ini ya Meru kuria kieha gikirite mucii uyu. Ni mucii kwa mutigaire Jason Ringera kuria turanyita ugeni ni mware Eunice Kagendo na haha agitariria mathina maria magereire makigeria gukinyira kihoto kuma ithe wao atharikirwo na kuragwo kiroko kimwe ni nyamu ari mihango-ini ya kurithia mburi ciake. Twacemania na mburi gutire mundu no mburi ciina ngu ciina tugui hau nirio ndahoire uteithio moke matwehererie hiti nigetha tuingire aria makinyire mbere ri ni makorire ngufia haria oragirwo twambata hanini ri ni twakorire ini na mumero uyu na tumahuri tuni. Ari na kigiriko kiingi kia ngoro Kagendo akauga gutiri uteithio ono umwe monete kuma wabici-ini iria ithukeirwo kurumbuia mateta mao o tiga gutwarwo githiururi. Thiini wa family ino kana thiini wacio twatigirwo ciana citu na mami mwene thirikari eturihe tondu nona hiti ni ciao. KWS ri ni ebatu ni kunyita murigo uyu nigetha na KWS ikinyirie anene aria me mbere yao. Kuma kaunti-ini ya Meru tukoha thabari itu nginyanagia kaunti-ini ya Laikipia itura-ini ria Umande kuria turanyitwo geni ni muthuri mwene mucii uyu Alexander Biwot. Haha agatutariria uria mutumia wake atharikirwo ni mbogo ari mihango-ini ya kuna ngu. Riu mutumia wakwa kihurwo ni mbogo buffalo on Friday 11th May. KWS serikali amona cibo na ciage makiuga tuti kumuhe kuri kindu maheanaga kindu something tondu wa mathiko kindu ta 30,000 makitwira tutiri kindu twamurehera muthie na mbere na maundu manyu. Na gwikira ndeto ino mukonde Biwot agatuonia marua ma uthuthuria wa postmortem maria maronania ati mutumia wake Esther Plisi oragirwo ni mbogo thutha wa kunangwo mbaru o undu umwe na kura muno. Death certificate tukiheo attach na marua ma compensation tukinenganira kuria wabici ya KWS Laikipia kaunti-ini. So far hau no maundu ma mucii wakwa ukinyite. Biwot ndari wika amu makinya manini kuma gwake Catherine Gatia no aracakaya gikuo kia nyina na haha agatariria miambato na mikuruko magietha kihoto. Ngithi makinya ta 10 uguo ndathi makinya 10 ngeigwa muraramo wa njogu twakinya kuria ndatete ngo ciakwa niguo tugayane na mutumia ucio ri ndiona mbae mamu haria akomete riu ni kumanya na hau ngirigwo na ngĩinũkio ndainũkio ndakinya haha ngĩti-inĩ
ngiona thigari cia KWS rĩu gwakinya thinacara rĩ nĩ aheire riboti ya mũico akĩnjĩra mamu ndarĩ ho. Munyere wa Mutito ni murimi wa mananathi mwena wa Marmanet tauni-ini ya Rumuruti. We kigiriko giake ni hathara nene thutha wa mananathi make guthukangio ni njogu, akiuga nginyanagia umuthi uyu gutire ikinya ona ririku thirikari tacukitie hari kumariha hathara indi no fomu meragwo maihurie. Ngigura seedling 3,000 iria ndokire kuhanda mugunda uyu murona, tondu rira ndatwara thiini wa main market kuria Gatundia ni ndirona gaciringi ngirita ta 5,000 every Sunday. Riu ungerucuthiriria riu wona ihinda-ini riri distraction ile yekirwo ni njogu na kuringana na haria tukinyite ndire kindu ndirahanda. Kuringana na watho wa kuramata nyamu cia githaka wa mwaka wa 2013, mundu o wothe watharikirwo ni nyamu cia githaka gutihangio guthukangĩria indo ciao ari na kihoto gia gwetha marihi kuma kuri kamiti ya kuramata marihi thiini wa kaunti. Kamiti no yubitwo ni muikariri gite uria wamuritwo ni minister murugamiriri wa thirikari ya kaunti, afitha kuma ministry ya migunda, urimi, mahiu na ngingi. Ningĩ watho ũyũ nĩ ũtarĩirie wega ũrĩa marĩhi maya magĩrĩirwo nĩ gũtabanio angĩkorwo riboti nĩ kũhũrwo mbere ya mathaa 48. Angĩkorwo mũndũ nĩ akua, famĩlĩ ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi mirioni 5, na kũrĩa mũndũ agĩa na nguraro na kũmutigana wathe mũtũrĩre-inĩ wake wothe agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi mirioni 3. Na arĩmi arĩa mathũkangĩirio irio ciao mĩgũnda-inĩ mabatie kũrĩhwo mũigana wa mbeca cia irio iria ithũkangĩtio. No na kuri oguo watho uyu ni urutite mukana kuri mundu o wothe ungiheana uhoro wa maheni wigie tharikira o yothe ya nyamu kuri mundu tocio no ahurwo ndosho ya ciringi 100,000 kana kioho kia mieri 6 kana ciothe. Na haha tugekinyia nginya wabici-ini nene cia ruhonge rwa kuramata nyamu KWS kaunti-ini ya Laikipia, kuria muingi uri uhutitio ni mutino uyu urorereirie njara ciao makiuga fairo ciao ikomete guku na matiratangikirwo uria kwagiriire. Unajua saa ingine watu wanafikiria KWS ndio inalipa hii pesa. KWS ni wao huwa wanatoa hiyo jukumu tu ya kutayarisha ile ridhaa, lakini si wao wanalipa pesa, ni serikali. Serikali kuu ndio inatoa pesa kupitia kwa KWS. Haha akaigweka agikuithia muingi murigo. Hao wakulima wetu wamelima ni sehemu ambazo ni migration corridors za wanyama. So wananchi ndio wamevamia sehemu ambazo wanyama walikuwa nakaa. Hizi mashamba ni mashamba za kibinafsi. Na Kenya hii iko na sheria ya mashamba. So huwezi weka ukuta kwa mashamba ya wenyewe. Lakini kama tutakuwa ni kulaumiana kila wakati, basi hiyo itapea nafasi ya human wildlife conflict kuendelea. Kiuria kinene ni kia no uri na wigiririki wa gutegera aikaria ya matu. Githiri mauti matharau Laikipia turi na tutharaũrĩtwo nĩ kila mtu. Ũmũthĩ thirikari ĩngĩnya ndona ndaka 10 ya mina itarumitwo. Thirikari ĩrenda kũmina njogu icio na tiko ciũraga moe njogu ciao matware kũrĩa ciaumĩte. No compensation nĩ ya kuma hĩndĩ ya kigire rĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩheana compensate ona mũndũ ũragĩtwo. Nĩ process ĩkoragwo ĩnditũ mũno. Tondũ thirikari ĩkũruta watho rĩ ĩgũtirĩ kũrĩa mbeca igĩtwarĩtwo. Njogu ĩrĩa iteiro cia mũndũ ti thĩna. Njogu tigoka ciũkaga nĩ kũhingũrĩrwo. Cigoka ikanyarira andu korwo tuika ati njogu ni yoragwo ni andu
wone thigari na marori iria citagwo hau uguo ona hatingĩikarĩka itũra rĩu rĩothe andũ manyariragwo ansere ya hũthũ nene mũndũ aheagwo rĩ ihoria maratathi agatwara gwa KWS ũgathiũrũrũkio mĩthiũrũrũko ya mĩaka 10-20 na mũndũ waku nĩ akuire. Mwena-inĩ wake minista wa ugendi Najib Balala augite ni makũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria riboti ici na gũkũrana kana ni ciama kana maheni. Tulikuwa na shida tangu sheria mpya imeundwa 2013 ikapeana fidia ya milioni 5, milioni 3 na milioni 2. Tangu hizo fidia zimepewa hakuna bajeti ilikuwa imewekwa. Kesi zote ni 14,000. Tunaanza fanya ukaguzi wake. Nimeunda task force ambayo itakuwa mwenyekiti wake atakuwa ni Mheshimiwa Joseph Boynet. Kwa muda wa mwezi mmoja watanipa taarifa kamili ya mbinu ya ikiwa sheria kubadilishwa, wapi badilishwe. Kĩũria nĩ nginya rĩ aikari aya magũtetia thirikari ona thengia wa marũa kuonania atĩ nĩma amwe a aikari a kaunti ici nĩ matharikirwo nĩ nyamu ici. Ikoretwo ĩrĩ thabari ndaya ya kigiriko, mitangiko na kiriro kuri family cia andũ arĩa matete endwa ao kũrũmĩrĩra gũkũragwo nĩ nyamu cia githaka. Kĩũria kĩnene arĩ hihi kĩhoto kĩao gĩgakinyanĩra rĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.